Gwa itĩna rĩngĩ mũbango wa ũgai wa kĩgĩna gatagatĩ ga thirikari nene na iria cia kauntĩ nĩ ũtanyĩtwo gũtuthũra ndũgamano njerũ gatagatĩ ga thirikari nene na iria cia kauntĩ kumana na ũtiganu wa kĩgĩna kĩrĩa honge itiganĩte iria ikuruhanĩtio na ũgai wa kĩgĩna irendekithia kũgaĩrwo makaunti mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ kĩgĩna na bajeti nĩguo kanjo ya magavana yanĩrĩire rĩendekithia rĩayo rĩa kũgaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 536.8 thĩinĩ wa mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, makiuga kwa ihinda iraya kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ makaunti-inĩ gĩkoretwo gĩtegũkũra gĩkĩringithanio na gĩa thirikari nene, igũrũ rĩa mahũthĩro ma thirikari cia kaunti gũkorwo mambatĩrĩte. We therefore urge the national, the Senate to review the resource allocation framework to align this with macroeconomic and the growth trends. And to realize this, the Council proposes a minimum allocation of 536.88 billion Kenya shillings for the 2025-2026 financial year. Thengia wa mbunge ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa ũgai wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, ũrĩa wendekithĩtie thirikari cia kaunti kũgaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 405.1. Rĩrĩ kamĩtĩ ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna CRA yendekithĩtie makaunti kũgaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 417 mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. So you can clearly see that is not equitable enough in terms of the resource allocation framework. While the national government's allocation has been consistent with ordinary share growth, the county share has almost stagnated for the last 5 years, as illustrated in that table one. We hope that at some point we can have a serious national conversation. In fact, if there was something that would have a referendum question, it's division of revenue. I would propose this as a constitutional issue. Left to its devices, the National Assembly and the executive will sniff the air out of counties, going by this trend. Eventually, Chairman, these counties will shut down. Nĩ mĩrũgamo ĩno ngũrani ĩtanyĩtwo gũcũngĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ka honge ici inya ikuruhanĩtio na ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ, kuona mwena-inĩ wayo mbunge ya seneti ĩrendekithia makaunti kũgaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 465. Rĩu othe magĩtanywo gũikara thĩ kwaranĩria nĩguo gwetha kĩhonia, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũringaga ihiga. We recommended in the vertical of the 2025-2026 that the national government be allocated 2 trillion 409.75 and the county governments be allocated 417.4 billion as equitable shares for the financial year 25-26. Kanja ya magavana magĩtetera itua rĩa kĩgĩna gĩkĩ mendekithĩtie magwetete kĩhĩri gĩa tabarĩra na honge iria wĩra wacio ũthamĩtio kuma thirikari nene nginya thirikari cia makaunti, makĩhinyĩrĩria bata wa honge icio kũrũmĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa iragayagĩrwo irĩ rungu rwa thirikari nene. And following the principle of resource following functions, we therefore require the transfer of these state-owned firms performing devolved functions to counties together with attendant resources. Those again, we need to see it informing the division of revenue allocation for 2025-2026. Ona kũrĩ ũguo, minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi nĩ ang'athirie gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩguo gũtetera mũrũgamo wa thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.